Tabarĩra ya Wathire kũ ũmũthĩ mwena wa Rwai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, na tũingĩrĩte kwa nyina na ithe wa Wairimu aya manjetereire mũno. Njĩtĩte andũ a Wathire kũ nĩgetha matũteithie gũcaria mũirĩtu witũ ũrĩte ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Linet Wairimu. Gũkũ nĩ Rwai Kasarani constituency. Wairimu nĩ mũirĩtu wa mĩaka 28, nĩ mũirĩtu mũgima, is a graduate ya agriculture, na tũkoretwo nake ihinda rĩothe gũkũ na arutaga wĩra wake haha Rwai, handũ ena biacara hau ya kwendia maĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũtiũĩ Wairimu witũ ekũ. Oimire haha mweri 11 wa May, that's over a month ago, na athiaga Nairobi, athiĩ Nairobi, no niĩ ngĩcoka mũciĩ hwaĩ-inĩ rĩ, ndakorire ndanakuua thimũ, ona ndanakuua kĩndũ gĩkonainie na ũhoro wa gũthiĩ obici. Na nĩ wakĩmenya ndatindĩte ngĩmũhũrĩra thimũ mũthenya ũcio, ndiakĩmũnyitire, ndoka mũciĩ nĩguo ndanotice ndanagĩkuua thimũ. Linet Wairimu akoretwo na thĩna wa meciria, ũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo nĩguo ũratũmire ore. Nĩ mwega tũkiuga, no nĩagĩire na depression some years ago after her graduation, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩakoretwo agathiĩ agathondekwo, no ndakoragwo na issue atĩ yo nene nĩ ĩrĩa ĩtagwo slight. So athondekwo akoragwo mwega na ndakoragwo na issues. Nĩ mwana mũhoreri mũno, nĩ mwana mũhoreri, ndahĩtagĩria aciari na ndahĩtagĩria mũndũ, na ndarĩ maũndũ maingĩ, ona ndarĩ icera, na nĩkĩo hihi ona mũndũ atangĩciria kũhiũha gwĩciria maũndũ mangĩ. Ndarĩ icera na nĩ mũndũ quiet, but very quiet, na mũndũ wendete andũ in her own quiet way. Ũguo nĩguo niĩ ndĩmũĩ. Mĩaka ĩrĩa tũikarĩte nake ndendete kũhĩtĩria mũndũ. Rĩu meciria makwa rĩ, I am so lost. Ndĩna maũndũ merĩ, no akorwo hihi athiĩte akagwĩra moko mega ma mũndũ ũcio akamũhouse, kana arĩ o kũndũ ateyũĩ, angĩenda mũndũ a reach out amwarĩrie, tondũ rĩu maybe where she is no ũkorwo ndeyũĩ na ndaremenya, no angĩona mũndũ kũmwarĩria rĩ, nĩekũhota kwĩyaria. Kana hihi nĩakĩgwĩrĩire moko mega ma mũndũ, hihi angĩkĩona mũndũ oro ũguo, no tũmũthaithe, angĩkorwo moko-inĩ mega ma mũndũ rĩ, agerie gũtũkinyĩra ithuĩ nĩgetha ngoro citũ cihorere. Ndĩratarĩrio atĩ Linet Wairimu gũkũra gwake ndakoretwo na thĩna oro wothe, no agimara nĩacemanirie na maũndũ mangĩkorwo mahutirie meciria make. Depression ĩno rĩ, yonekaga yahitire Wairimu thutha wa cũcũ wao gũkua, tondũ akoretwo graduate athire gũikaragia cũe, then cũe nĩ arwarire na agĩkua. So immediately twakĩrĩkia mathiko na twaikaranga, ũndũ ũcio nĩoneka nĩ wamũkuire mũno. So all of a sudden akĩnyitwo nĩ kĩũndũ, and then that started. Na agĩthiĩ na agĩthondekwo, na after counseling agĩcokereria, but since then no agĩkoragwo atarĩ stable biũ, no ti ũndũ ũngĩ note, tondũ maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ atekaga ũrĩkũ kana ũrĩkũ. She is herself. No harĩ hangĩrwo atĩ mwana ũcio kwĩ hĩndĩ kinyagĩrĩra, hihi ndũĩ kana nĩ kũmici ndawa, kana hihi kana nĩ effect yona yacio, you cannot tell. Gũkũra kwa Wairimu akũrire normally, just like any other child, but anakorwo na one traumatic experience ĩrĩa tũcikĩragwo no irehe kĩũndũ gĩa gũkagia mwana, kana agimara akorwo akĩgio nĩ kĩũndũ kĩu. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe 2006 arirwo nĩ ngui, na nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩritũ tondũ
agitagira the sisters aria nini matikario nĩ ngui. So on the process we niwe warirwo akigitira aria nyina matikario nĩ ngui. Na agikoma thibitarĩ for a long time, na agithondekwo eco grafting and all the rest, tondu ari mũrie biũ. Na kumagia hau akihona na agikorwo ningi mwana normal again. So apart from that experience, ndionete experience ĩngĩ angĩkorwo hihi agĩire nayo kĩmtũma agĩe na ũndũ ũrangĩkorwo kĩmũgia kana ũrarioka. Gũthoma nĩ athomete wega Wairimu, athomagira Musa Gĩtaũ primary, aima Musa Gĩtaũ agĩthiĩ Mĩrĩthũ girls, aima Mĩrĩthũ agĩthiĩ Egerton University na akĩgraduate 2018. Orire atia na nĩ arĩ ora rĩngĩ hihi? Nĩ orite rĩngĩ last year mweri wena, na ona hĩndĩ ĩyo akiura no is just almost a replica ya ũrĩa arekire this time. Oimire haha heidu atũmĩtwo nĩ nyina athiĩ atware kwa mũtumia mũrata haha itũra, athiĩ kuo oima kuo atigire thimũ na agĩthiĩ without a trace. Then after 2 weeks gũthiũrũrũka kũmũcaria gũtangatha kwa Inoro na kĩ akĩoneka, kĩmwona kũndũ gwĩtwo Kangemi. This time is exactly the same thing. Hihi nĩ mũirĩtu ohana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Wairimu nĩ mũirĩtu dark chocolate, na nĩ mũirĩtu mũthaka, na gamu yake ya magego nĩ ĩrĩa purple, na magego make nĩ mairia, nĩ mathaka mũno, ona angĩgũsmaire smile njega mũno, na ndũngĩhiũha kũmenya no akorwo na ũndũ mũna, tondũ ũguo waigua eka maũndũ make kawaida normal. So ngwĩciria no kaũndũ kanini tu hihi kamũhutirie hihi agĩgĩcenjia. She's a bit ti mũraihu mũno, na nĩ mũtungatungu hanini, nĩ atunguhĩte gũkĩra rĩu a bit. We have no clue athire itherero kana rũgũrũ, tondũ andigirio haha ũrĩa hagaragagiria rũcinĩ agathiĩ kũhingũra wĩra wake no gwĩkire. Na that day ndathiaga kũhingũra wĩra he etagwo atĩa seminar mathiaga kũrĩa gwa KRA nĩ ũndũ wa wĩra wake wa maĩ. Ndathire seminar na ndathire kũhingũra wĩra na ndamenyekaga kũrĩa athire. Marĩ na mwĩhoko thutha wa tabarĩra ĩno nĩ akuonekana. Hĩndĩ ĩyo nĩ twatĩkire precautions na kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa twadviceire, agĩtwĩra ũrĩa we aranindi gwĩkwo no kũheo wendo na kũmũaccommodate o ũrĩa wothe ahana, and we have been doing it so well, na ku make sure nĩ akĩhũthĩra medications ciake wega. Twĩna mwĩhoko nĩ ekuoneka. Maũndũ maingĩ nĩ tũkũgeria whatever is humanly possible, tondũ ku make sure nĩ twagĩikara rĩu Ngai no egũtũteithia ũguo nĩguo ingiuga, tondũ rĩu ndũngĩkiuga ũrĩthiaga nake everywhere she goes, na tondũ nĩ mũndũ mũgima rĩ na nĩ aikagĩra maũndũ make rĩ, no Ngai no egũtũteithia ũrĩa tũgũikarania nake. Tũngĩmuona acokete haha gate-inĩ ĩno itũ, ithuĩ nĩ tũgakena mũno na mũno tũcokerie Ngai ngatho. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mũndũ ũngĩona Linet Wairimu Kagunyi. Ingĩũria mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wonete Wairimu amwarĩrie na njĩra horeru, tondũ Wairimu ndendaga gũkũmwo, ndendaga kwarĩrio kahora. Mwarĩrie kahora, amũrie mũciĩ, amũrie namba, gũtirĩ namba ya mũndũ atoĩ off head, ũhũrĩre thimũ no ndĩmũgĩre harĩa hothe arĩ. Nawe Wairimu harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ũkacoka na mũciĩ, nĩ tũkwendete na nĩ tũragũcaria na nĩ tũkenaga twĩ nawe. Wairimu o harĩa ũrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrera tabarĩra ĩno Wathire kũ,
ningĩenda gũkwĩra ũtwarĩrie, tũtirĩ na mbara, ona ũngĩtua matua o marĩa ũngĩtua, nĩ tũkwendete mũno, no tũngĩenda ũke tũtwaranĩrie nĩgetha ngoro citũ ciganire, tondũ wagĩthire hatarĩ ũndũ mũna, tũtiakũhĩtĩirie, tũtiakũrakaririe, na ngoro citũ citirĩ na thayũ, itirĩ na kũhorera, ona maica maitũ nĩ magarũrũkĩte mũno, tondũ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa wĩkaga o kawaida itarĩ ndamenya wega ũikaire atĩa. Nĩ tũkwendete, ona sisters ciaku, ona andũ othe, the larger family yothe kũrĩ erĩ, nĩ mena gũcaya kũnene, na no tũkũthaithe mũno mũno mũno, wĩyumĩrie tu, ndũkaigue kaĩ ũtwĩtĩirie, bora tũmenye atĩ harĩa ũrĩ nĩ ũikaire wega, ũcoke na mũciĩ. Na mũndũ ũngĩkorwo na information o yothe, no tũmũhoye athiĩ kwĩ the nearest, kwĩ Simon Kibe, kwa tabarĩra ĩrĩa wathire kũ, kana ona kwa borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Nĩ tũgakena twacokana nawe rĩngĩ. Linet Wairimu Kagunyi, njĩtagwo Simon Kibe na ndĩ gũkũ kwanyu mwena wa Rwai, wagĩtwo rĩu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũtigĩte kĩagago kĩnene gũkũ kwanyu. Nĩ ũgũbatara gũcoka na mũciĩ, na nĩgetha ũheo ũteithio makĩria nĩ aciari aku matwĩra nĩ makwendete mũno. Mũndũ othe ũngĩkorwo na ũhoro makĩria wĩgiĩ Linet Wairimu Kagunyi, toguo twatarĩrio, tũhũrĩre riboti na ihenya, na nĩgetha gĩkeno gĩcokererie mũciĩ-inĩ ũyũ. Wathire kũ? Linet Wairimu Kagunyi.